Thutha wa gweterera kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 5 gũthondekerwo barabara ya Thika gũthiĩ Magumu, aikari a matũũra matiganĩte kaunti-inĩ cia Kiambu na Nyandarua magĩire kamweneni ka mwĩhoko rĩrĩa monire itinga rĩanjĩrĩria kũrakana kwandandũra barabara ĩno. No rĩu mwĩhoko wao nĩ ũcambicũrĩtwo kuona kwa makĩria ma mwaka ũmwe barabara ĩno ndĩrĩrarĩka gwakwo. Ĩno ĩtũraga yenjagwo ta rĩu harĩa megũkorogete megũgĩkĩte marakindĩrĩte rĩu ringi nĩ moka nĩ maurugania mwetũraga ũguo mwaka no rĩu tũkakĩrigwo atĩrĩrĩ katũgũgĩtũra o ũndũ ũmwe mwaka almost mwaka na nuthu barabara no irenjwo. Maugĩte mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩritũhĩte makĩria kumana na mũkimanĩrĩro wa ngari kuona icunjĩ imwe cia barabara ĩno nĩ ciambũrĩtwo na kũngĩ nginya gũcũngĩrĩria mĩtino. Nĩ gũkoretwo na accident maingĩ, ngari kũgwa marima, ndirĩ ta rĩu rĩa kwagĩa jamu. Ta rĩu kwĩna rori cia Musaina irahĩtũka gũkũ, rori ĩyo rĩu ndĩronire ĩkĩhĩtũka na haha ĩkahũrĩra mũndũ wa personal honi agĩthiĩ kwehera ĩrathiĩ gwĩta mũtaro personal ĩyo ĩgathiĩ ĩgwĩte. Rĩu na stage tũtirĩ no bara ĩhana nĩ ũndũ nginya wa kũnyihanyihia mĩtino ya barabara tondũ thaa ciothe gũthiĩ kũnyonga ũguo nĩ ũgũthire mũndũ. Nao atwarithia a nduthi maugĩte makoretwo magĩthiĩ hathara nĩ ũndũ wa nduthi ciao gũtua cuma mahinda kwa mahinda. Na rĩu ũngĩrora jamu gũkũ nĩ koragwo ĩ nyingĩ maita maingĩ kuma hĩndĩ ya bara ĩno yambĩrĩria kwenjwo. Haya okorwo nĩ mĩtino ngari ikagũthana tondũ bara ĩno yenjagwo mwena ũmwe. Mweri-inĩ wa Mũgwanja, Minista wa ũkui James Macharia nĩokire gũthũrima waki wa barabara ĩno na akĩhe ũrĩa ũhetwo wĩra wa kũmĩaka ihinda rĩa nginya mũthia wa mwaka gũkorwo amĩrĩkĩtie, ũndũ ũrĩa aikari mekĩrĩire nganja makiuga mationete ũgarũrũku o wothe kuma hĩndĩ ĩyo. Target yarĩ tũrĩkie mwaka ũyũ December na nĩ tũmũtindĩkĩte mũno tondũ tũrĩa thiĩte kahora mũno. Ũngĩrora rĩu ambĩrĩrie mwena wa Magumo na mwena wa Thika no twamwĩrire atĩ twamũhe notice tũramwĩra mweri ũkĩte nĩtũgacoka kũu kũrora bara harĩa ĩkinyĩte na tũramera hatharani atĩ mangĩaga kũrĩkia haraka mũno nĩ tũkũhe contract ũngĩ bara contract ĩyo na hau nĩ ũyũ ũguo nĩ contract mũnene wĩna capacity no nĩ twamwĩrire bara ĩyo no matũrĩkie by December. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetũ Wangari Maria wa Mũigana.